Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Good morning, good morning, good morning. Tugakena muno makiria tucanjamukite rucini rwa umuthi tukaigua twina ngatho nyingi muno makiria gukorwo tugikunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno ya Arahuka Rĩkĩratha. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ warahukite oro wega nĩguo ukorwo ukiumagara guthi kwĩyethera. Gĩkũyũ augire kagũrũ karĩ ime nĩ kega gũkĩra karĩa karĩ mũhu. Na ti andũ othe tũgũgĩkorwo tũgĩthutũkania na gũkiuga makiumagare kũrĩ arĩa matarakĩigua wega, kũrĩ arĩa marakĩrora ciana mĩciĩ, no arĩa marakiumagara tugakĩmendithĩria umithio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakũnyita ũgeni na njĩra ya gĩtĩo. Ũmũthĩ ũyũ arĩ gatano ga kiumia, tarĩki nĩ 6 mweri nĩ wa Mũgetho. Ũmũthĩ nĩ Friday, nĩ muthenya ũrĩa andũ makĩambagĩrĩria weekend yao, na ithuĩ tũgagĩkena mũno makĩria gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na gũkũria ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya kumanagia rĩrĩ ciĩhanda thinacara nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia kĩroko. Tũtirithanie hamwe nawe tondũ ndũgũ nĩ makinya. Muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩiga muthenya ũyũ moko-inĩ ma Ngai atũtongorie, tondũ tũtarĩ nake tũtingĩhota. We niwe mwĩhoko witũ, we niwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, na we niwe ũgĩtũteithagia gũkorwo muthenya witũ kĩgacĩra, maũndũ maitũ makĩgacĩra na agĩkaga kũringana na wendi wake. Ndenda tũkorwo tũkĩiga muthenya wa ũmũthĩ mbere ya Ngai. Ndahoya tũkorwo tũkĩhinga maitho tũcokie ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ twauga Ngai nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtigakorwo na Ngai ũngĩ tawe. We niwe mũthamaki wa thamaki, we Ngai niwe mũtongoria witũ, niwe ũhonanagia, niwe Ebeneza, niwe Elohim. Nĩ twakwambararia na twauga Ngai nĩ wagĩrĩire. Twaiga muthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai, tũtongorie Baba, tũmũrĩkĩre njĩra itũ Ngai, tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩ tũĩ twĩ nawe no kũrĩtuka kũrĩ thayũ. Twarathĩra muthenya ũyũ nĩ ũkũgacĩra, muthenya ũyũ nĩ ũkũgĩa na umithio. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũhe mwĩhoko wa kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkona muthenya wa rũciũ na matukũ megũka. Twahoya ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ningĩ kũrĩ arĩa maranyua ndawa, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai, twahoya na arĩa marĩ o mĩciĩ-inĩ, twahoya ũmahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Arĩa morĩtwo nĩ mwĩhoko Ngai, tuĩka wa kũmaũra mũrigo ũrĩa makuĩte. Matongorie na ithuĩ tũtongorie tũrĩ hamwe. Tũiga tabarĩra ĩno ya Arahuka Rĩkĩratha moko-inĩ maku, twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we, twahoya wendi waku wĩkĩke, twahoya marĩa mothe tũbangĩte mekĩke kũringana na wendi waku. Tũrĩ na ageni arĩa magĩrĩte thĩinĩ wa studio cia Kameme TV na arĩa tũtanyĩte gũkorwo magĩkinya, twamahoera Ngai ũmatongorie, na arĩa makinyĩte tũgacokia ngatho niwe kũmatongoria ona ningĩ kũmakinyia gũkũ. Twaiga bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Ngai, tũtongorie kuma president nginya mũtongoria ũrĩa mũnini na mũndũ wothe ũretwo Mũkenya. Twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ. We niwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, we niwe hinya witũ. Twahoya macio manini twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgwĩka, nĩ tondũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai wa matu-inĩ, niwe twĩhokete na niwe hinya witũ. Nĩ ngakũnyita ũgeni kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩtereba nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahuka Rĩkĩratha. Ngakũria ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya,
thĩinĩ wa rũrenda rwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na ningĩ ũngĩenda gũtwarĩria thĩinĩ wa namba ya WhatsApp hau thĩ wa gĩcicio gĩaku nĩ 0791084724. twarĩrie, na hihi ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe no ũkorwo ũgĩtwarĩria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩũria gĩaku kana mawoni maku megemainie na ndereti iria tũgũgĩkorwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, tũthathaũre, ningĩ tũingĩre thĩinĩ wa ũteti bũrũri-inĩ, na no tũgũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ thĩna na gĩkĩmonimoni reke njuge wĩtagwo erectile dysfunction, na gĩkũyũ tugaga nĩ thĩna, ke ndikahĩtithanie, nĩ thĩna wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrunga mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgagĩkũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ndeithia tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook, tũgĩtambũre arĩa marahũkĩte na ithuĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Twĩna Elijah Kimani wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ arahũkĩte oro wega. Morris Warengai Nyongesa urauga wĩ Mũcanja Kabras na wakilisha. Asante. Kamau Musenangu we harĩ ũguo Gatũndũ South, nĩ Gatũndũ ya mũhuro mĩthamo wa Ndũndũ, nĩ ndĩrakuona. Good morning, twĩ hamwe mũno wĩ harĩ ũguo Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tita Jenkins Mwangi kwa Ben, uko ndani sana. Mĩthamo nĩ ndakuona, na no tũragĩthiĩ oro wega, thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ, no tũgũgĩtwarana nawe o wega. Mũturi Njoroge, good morning, wĩ harĩ ũguo Kandara nĩ mwena wa Gacarage. JM Karanja wa Tepa, umesalimiwa sana na Mũturi Njoroge. JM Karanja nĩ mũthathaũri witũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũthathaũre marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ, nake akĩamũkĩre ngeithi. Twĩtĩkĩrie rĩu mwĩroreri tũtagũte marĩgu, tũkorwo tũkĩamũkĩra ũrathi wa rĩera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa itoka cia bũrũri.
Thengio muno makiria ni twarikia kuratha niguo tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu thiini wa Njuki Muhungairwa tugukorwo tukihunga na kumenya maingi maria mari ngatheti-ini citu ni tugukorwo tukimurika ngatheti ya People Daily. Ngatheti ino no ukorwo ukimiamukira thimu-ini yaku uthi hari ogwo Play Store kana App Store umi download ni free of charge nduri na marihi oro mothe ugukorwo ukirihio we no kumi download na ni ugukorwo ukihota guthoma ngatheti ino kuma page ya mbere nginyanagia ya muthia. Ni tugukorwo tukimurika ngatheti ingi The Daily Nation na The Standard. Tugacokia ngatho na tugagikuria utwarane hamwe na ithui na twina gikeno hwaini Ngai ni hwaini ni kiroko ni kumenyera mutamburuko wa mohoro. It's good morning. Thegio twina mugeni witu thiini wa studio no ti mugeni muno ni mwenyeji riu etagwo JM Karanja niwe tugukorwo tugitereta maingi maria mari ngatheti-ini citu kiroko giki kia umuthi na tukaigwa tutikite muno makiria niwe gukorwo wikinyitie kwarahuka oro wega niguo na ngona uri ona ugima mwega wa mwiri kuma twirigaine niguo karibu sana na kanyamu kario nyuaga uchangamkite ni ukunjira ni kariku tondu nani ni ngukenda ugacanjamuka enda gukira kamboka hurithia kigoco kimwe buroti-ini na ndarama na waga ndarama ri gathaburia kana gabuyu ini kuma kwirigana ndi thayo Ngai ni amenyereire na ni ngarega kwiananga ngwiraga mieke rimwe ni ko iho no mundu agathura kwaga kwiananga muhuro uyu wa riwa ndaguthaitha no rimwe ngigua makiuga gwiturira no nginya gakena muno ni gukuona karibu the green is greening thegio ng'ombe nginyo noguo no tanuko Nijona chamu hari ariri ni aracuthiriria kauga ni ekwenda kumenya design ucio ni uriku aranjuria ati ni erenda kumenya ni ng'ombe iriku ni guko depend ni ng'ombe iriku etagwo Aberdeen Angus uri wa miigwe yo chamu ndathomire ngirigaca wapi muria cia mucere ri sawa otherwise jokerie ngatho ari othe maroka gutwirorera ni tukenaga muno ni undu wa ogutwirorera ni tondu ya mundu mwethiagirwo gutuka na ndaiguaga mutu omwe ndwaturaga ithaka koguo twi haha rucini twi hamwe ri ni tukuhota gucira na tukanorana ni kamuingi koyaga ndiri ndaguthaitha haya tukingire ngatheti-ini citu ni wagweta Murang'a nduna metumi gwe thayo kayura thamire uri okuo metumi gwe thayo ni ngoretwo kuo na ni ndaigwa nginya he mundu ageithia kuma kuria metumi gwitwo muturu wa Njoroge kuma haria Kandara naira ni ndirari na andu a sako ya gwitu itagwo NTK matatu cia gwitu cietagwo NTK no itithiraga tene cio ndaiguire ithiraga tene geithie matereba na makango the NTK na andu othe akuria gwitu Kinyona ndimendithirie muthenya mwega tukirikia ni je ni megukorwo makiumagara mathi magatue macani maingire mugunda ndimendithirie muthenya mwega na ni makwendete muno by the way ni guceria kuo ni utugi no tano wa mwena ucio jeria mwena ucio ndui kuria gukiragwo ati mundu ni aregagwo kwao getikirwo kungi ndaguthaitha kuu ukwaria wega ingethio uguo na kagirini gaka ri tutige sawa tukingire thiini wa ngatheti ya People Daily niguo na karatathi ka mbere karona ni uria Kenya ihana kugumirwo ni ng'aragu karauga millions stare at starvation niguo is Kenya sleepwalking into a food crisis na ngaririkana ciumia nini hetuku munini wa president ni ugite county 20 ni cigumirwo ni ng'aragu you're right na undu toyo nduri woneka in 40 years exactly turorete hata bururi okorwo riu turerigirira uteithio na uhoro wothe utamburukitio thiini wa page 4 niguo karatathi-ini gakana thiini wa ngatheti ya People Daily mwaka wa 2024 ni twiriga kugumirwo ni ng'aragu ta bururi na ni aturingire na gikiro kinene muno
na riu ni wakigua thaici makiria account 20 cie kagera-ini ga kugumirwo ni ng'aragu. In fact kundu kuingi kwina ng'aragu na riu kiuria kinene nigio kiroria atiriri twita bururi ri food security gikiro gitu gia kuhota gwitegemea kiirio ri gikinyite ha tondu thirikari ino ni yakoretwo ikiuga ati ni yahe andu fertilizer makiria mwaka wa 2025 hau uguo ni mahe andu fertilizer na makiuga kiu nikio kihonia kiria menakio hari maundu maria tukoretwo namo ma kugumirwo ni ng'aragu no riu ni tugumirwo ni undu ungi kando na kuhe andu fertilizer ri ni kihonia kiriku kingi twita bururi twibangite nakio tondu fertilizer no wagikira ni irabatara mbura tugakorwo ni turakorwo na mbura twita bururi tukamenyua na mutwe niguo ikirika kura uguo muiyuro gukagia muiyuro no kariuga gagia kana kanini uguo ni twagumirwo ni ng'aragu na riu mundu akorwo ni ta agriculture wa CS Kagwe Mutai Kagwe arauga arorota andu akauga hena andu makoretwo mahithite magetha maria magethire ati nikio bururi ugumirwo ni ng'aragu but again kiuria gigoka atiriri angikorwo andu ni marahuta ri niki kingituma mundu ahithe magetha make angikorwo inyu mwita thirikari ni muramugurira na thogora uria ubatie taru ni turonire ni twiriga kuona oko ni tarimia mucere magiteta thirikari ni irathie kugura magetha na kuja wa bururi no maria menamo matiguritwo koguo ona Mutai Kagwe akiugaga hena andu mahithite magetha hena thina wa coordination gatagati wa thirikari na arimi tondu murimi ni abatie kuigua ena umiriru ati ona angiendia magetha maya ihinda riri ndirendia hathara thirikari ni hotete go stabilize thogora u ati ti hathara ngukorwo ngite undu ucio ngi umwe wa maundu maria thirikari ino yeranire ni wenji wa dams koguo kiuria kinene ni atiriri ni ginya ha mahotete gukinyaniria kiraniro kiria meranire tondu korwo ni meranire kiraniro kiu ni kihingite u ati okorwo ni kundu ta Machakos mai ni matambitio andu acio ona kwina riua ni mararima tutingiri haha tukinyite no menye futhi wa irio uri gatagati-ini ka ituge inya ithano ituge ithano cia president riria iri agenda-ini yake kuma riria akioire wathani tugakihoka maundu ni mekwagirira no horo wa mbura thikari turayugaga andu magirirwo gukorwo na matangi ma kugetha mai riria kwaura mai macio makagethwo no uria tuonaga ni ati riria kwaura ni muiyuro mai makorira ningi kwara andu makagumira na in fact taru umenye okorwo ni bururi ta wa Kenya ona hindira twathomaga na ki ni tutoire twiragwo Girigasha niguo munyiginyigi wa Kenya koguo angikorwo munyiginyigi witu ta bururi ni unikite ri ta bururi twiha no nginya turanie ciuria icio no ona thirikari ni kiugite ni ina ciringi bilioni 6 iria igukorwo ikinyagio county-ini itiganite na muno makiria kuri aria makigumirwo ni ng'aragu ino na tugakihoka tutikuona andu magitwarirwo mboco tuonage magithara na thi kiundu tukakiriga kiriga kuhanika gatundu ni uhoro wake hamuno ati wiroreire uguo no mbica ni ciingihire pio ukona muciari waku agithara na mboco thi it's very sad ithuĩ tugikura mbica iria twanona ni ugikiria mbembe nguku mbembe thi koguo kuona aciari magithara na makirogota thanda cia mucere na mboco thi no tare acio ni warimi kuu ni kwi irio ciumaga no nio maroka guitirwo gatundu it's a very fertile region kana sub county angikorwo riu kundu ta gatundu indo icio ni iratwarwo na andu magatharana ri county cingĩ riu turauga uhoro wa the other 20 counties iria igomeirwo ni ng'aragu ni undu ikiha muno ni undu wa kiha na no nginya turanie kai ateti makoragwo metereire andu mahute nigetha mathie mamatikire advantage tondu kuu ni kunyenya muingi no horo wa kiha ni atiriri kuri na minister wa Girigasha
kana worimi ndakiri wika ena nginya ataramu ari na kuri na honge ingĩ kuri na honge mwanya mwanya kuri na honge ingĩ mwanya mwanya ucio thuthuria wa maundu ma ngirigaca ugacoka ukaigua atiriri tunaomba serikali saidia na nio thirikari twina nginya minister wa mai hindi ciothe tukiugaga atiriri president no niguo ndakwirire atiriri the president needs to crack the whip okorwo ni we president ni arona CS wake ndararuta wira uria muheire ni amuonie murango eni tondu at the end of it ithuĩ tutio okorwo ni CS wa ngirigaca okorwo ni CS wa mai okorwo ni CS wa wonjoria ithuĩ tutiamathurire ithuĩ amwe tutiamoi we wita mutongoria wa bũrũri niwe OCB yao ni andu akuruta wira exactly haya tuingire karatathi-inĩ ga kerĩ na tugatungwo ni uhoro wigie murimu wa cancer na karauga ati haunted for decades when cancer chose the same family twice. Niguo cancer yagirirwo gukianirwo ta king'uki a national disaster tondu ona thengia wa murimu uyu gukorwo ugitoria kana moruru maguo magitoria ugima wa mwiri wa mundu niguo no urathie ukanina besha na kigina kiria family ciigire thini wa karatathi-inĩ gaka page ya keri niguo tona till long before Brian Mwakuro became a patient himself, cancer had already written deep scars into his life. Niguo ukona atia ndeto ĩno ĩgiĩ mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ tondu cancer nĩ ĩhĩrĩire na njĩra nene niguo nĩ ndeto ĩkĩha mũno na ngathĩti ya PD karatathi gaka ga gatatũ na ndona nginya nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio Daily Nation ĩratarĩria karũgano moving ndiyo na gĩkũyũ tũngiuga atia igakũhutia ngoro ga family ĩno ĩkoretwo na andũ 5 magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cancer na arĩa marakĩhonjwo nĩ mwana na ithe andũ mũndũ gwĩtwo Tende Mwakuro na baba wao gwĩtwo Brian Mwakuro baba wao rĩ baba wa Tende rĩ we niwe wanahutio nĩ ndeto ĩno mũno tondũ one nĩorirwo nĩ baba wao nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer nĩorirwo nĩ mamu wao nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer na akĩũrwo nĩ mũtumia wake nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer no rĩu mũthuri ũyũ rĩ ũgwĩtwo Tende rĩ acokire kũũmĩrĩrio nĩ mũriũ tondũ mũriũ arwara mũrimũ wa cancer rĩ we nĩ aregire gwĩtĩkĩra kĩũndũ kĩu kĩmũingĩre meciria-inĩ na akiuga we nĩoĩ mũthenya ũmwe no akahona na agĩkorwo nginya hĩndĩ ĩrĩa akoragwo agĩthiĩ gwĩkwo chemo na radiotherapy akomĩrĩria arĩa menao kũu na in fact nginya makĩhana ta mathondekaga kurubu kandũ arĩa mathondekagwo nao thibitarĩ-inĩ akamomagĩrĩria makaheana mwĩhoko na rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa ithe akinyire handũ akĩrwara akiuga angĩkorwo mũriũ wakwa nĩ ahotete gũtindĩkana na mũrimũ ũyũ gwa kahinda gaka gothe ona nĩ gũtindĩkana nako na rĩu mũriũ wakĩmenyekanire stage 4 nĩ gwakĩrĩkana nĩ athimĩtwo na akoneka nĩ sawa no ũhoro wa cancer rĩ nĩ mũritũ mũno na nĩ njũĩ andũ aingĩ rĩ nĩ makoretwo either mũrata kana mũndũ wa family na wa mbere nĩ ũrĩa nginya ĩra drain andũ financially tondũ waigua nĩ maũndũ ta maya ma chemo radiotherapy nĩ maũndũ mena goro mũno ona wĩna mũtaratara ũyũ wa SHA wakorwo nĩ ũndũ wĩna goro mũno na nginya thaa ici ũguo tũraria nĩ andũ aingĩ mekĩrĩtwo ngurubu-inĩ cia WhatsApp cia gũcanga no tarĩ ihuthagira mamilioni ma mbeca no thirikari the other day minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ araugĩte atĩ thirikari nĩ yongerera ngarama nĩ yongerera kĩgĩna kĩrĩ huthagirwo kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani wa SHA kuma 500,000 na nuthu milioni nginya 800,000 niguo tondũ o mũndũ harĩ kandi yake ya SHA nĩ harĩ mbia iria ũbatiĩ gũtũmĩra o mwaka harĩ kũrigitwo rĩu
thirikari irauga ni ongerera kigina kiria mundu wina murimu wa cancer angirihirwo. No ona kuri oguo ri ngwiciria kimwe gia kihonia kinene muno kana umwe wa measures iria thirikari ingikira na to thirikari nginya county national na county government ni uhoro wa screening na makiria andu ara makinyetie miaka 40 screening ni kindu gia bata muno tondu okorwo he kindu gitumaga murimu wa cancer utori andu ni mundu guthie ugakorwo wi stage ya muthia na cancer iragwo ni silent killer. Riria wakorwo na dalili hindi uthiete muno na bado kurari ona report ingi ati kuri na arwaru aria kana family iria iragitetaga ikiuga arwaru kana thibitari itirahotanga kurugamirira garama ya SHA ni undu wa andu meko chemotherapy irore ni ciuraga na no muhaka makioyo irore gwiciria undu ucio no undu thirikari onayo ingikorwo ikihota kumurikana kinyi tondu angikorwo mena ritwa ria mundu ucio ri na akiri thibitari na ri na thibitari ni igithuthuritie na igakimenya murwaru ena murimu wa cancer ri kirore gitigakorwo ni kiremithia kia thirikari kurugamirira garama ya urigitani. Na ngwiciria ndeto ino ya cancer ri ni wega tumiarie makiria tondu turakoretwo just the other day turakoretwo na muthenya wa kuririkana arwaru a murimu wa cancer na no jarie hanini tondu just the other day ni njiriga ku lose a family member ni undu wa murimu wa cancer. Pole. Na thafari ya maundu macio ti thafari huthu kaigwa mundu ringi ni ekirwo kemo thakame ni icokire thi kemo ni affect mwena fulani ni mugeririe gwetha itanda cia thibitari itironeka mwathie thibitari ni murerwo nigetha mundu uyu admitwo ni murabatara mbeca fulani koguo ugakora ni murastrain muno na mundu mwarwarite cancer ni affectaga igana kwa igana nuclear na extended na family na extended na ginya the whole community na kuria mundu ucio arutaga wira na kundu guothe tondu wakora riu mundu to hihi o muthenya ni arabatarikana thakame na ti thakame nini agithie gwikwo kemo akiuma gwikwo kemo thakame ningi ni icokire thi maundu macio mothe otoguo wauga ringi irore ni iheire ringi njuire ni munyukire tu maundu tatu no nie kuringana na ginya rugano ruru guo rutariirie rwa family no ya atende undu uria wa bata muno ni mundu kwitikira tondu andu aingi no thuthuria no wonanitie kindu kiria kiambaga gikamaringa ni hindi yo athi erwo ni ndagitari wina murimu ucio kiu nikio kindu kiria kiambaga gikaringa mundu ucio ukona ni aremwo nginya ni kuria na riu waguremwo ni kuria immunity yaku yathie thi niguo kwa hitana na otare ni andu 29,000 makuaga oro mwaka thiini wa bururi wa Kenya ni undu wa cancer. Iyo ti namba nini. Iyo ti namba nini. Ni horo muritu ucio. Muno. Horo muritu. Na tugakiendithiria uhonio wa naru aria marakirigitwo murimu uyu. Ngai ni ekumonekanira. Na thirikari ikirire kinyi ku improve the cancer centers. Yes. Na horo wa screening kema motungata maya makoro matura-ini. Screening ni kaundu kangikika nginya thiini wa dispensary. Na andu aria makinyetie makiria kuma miaka 40 kwa bata ni makoretwo makihimizwo na gikiro kinene muno thie screening at least rimwe kana rimwe thiini wa mwaka umwe kana rimwe thiini wa miaka iri. All right. Ni horo muritu tuthie turio karatathi-ini twiga tuma karatathi-ini ga karatathi ga gatatu ga kana tutiakiaria horo wa food crisis horo wigie futhi wa irio guku bururi-ini niguo turuge karatathi-ini ga gatano ni uteti riu ni ti hau riu uga Kiambi Titans War mubunge wa kuria guo Gatundu South niguo Kagombe Gigi Kagombe kurerikana ati uria wari
mũmbunge wa tene kũu wa Gatũndũ exactly Moses Kuria nĩ aronekana akĩnyotera gĩturwa kĩu, nĩ aramereria mata gĩturwa kĩu. Gũgũthiĩ atĩa na njamba ici cierĩ? Wa mbere tũtingĩkĩra Moses Kuria nĩ araugire, the former CS nĩ araugire nĩ arenda gĩtĩ kĩa Gatũndũ South. Kĩrĩa tũtarĩ sure rĩ nĩ kana nĩ agakinya 2027 akĩendaga, tondũ ũririkane nĩ erĩga kuga nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi, nĩ erĩga kuga ningĩ nĩ arenda gĩtĩ gĩakũ. Koguo nĩ akoretwo agĩtia itĩ mwanya mwanya, rĩngĩ agathiĩ mũng'ethanĩro, rĩngĩ kĩama gĩake gĩkarũgamia mũndũ nginya kũrĩa mbere. Rĩu ningĩ tũramuonire mũcemanio-inĩ wa aspirants a UDA akiuga nĩ arenda gĩtĩ gĩa mũmbunge wa Gatũndũ South. Gũgũthiĩ atĩa tondũ othe erĩ makĩrĩ kĩama-inĩ kĩmwe? Andũ aya nĩ megũtitimũrana na gĩkĩro kĩnene mũno. No ngwĩciria okorwo he kĩndũ rĩu Moses Kuria egũkorwo agĩfight, nĩ kuonekana, nĩ gũcokia mbica yake ya hĩndĩ onekage mũndũ wa mũrũgamo, no gĩkĩro gĩake gĩa kuonani mũrũgamo nĩ gĩcambicũkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo arauma mwena ũyũ agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, agĩtagia gĩtĩ gĩkĩ, agĩtagia kĩrĩa kĩngĩ. No nĩ ndĩrakĩonire mũmbunge ũyũ rĩu ũrĩa Gigi Kagombe ũrĩa sitting akĩmwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ mũno ya gĩsiasa, na arauga rĩu we mũthuri rĩ, ũkĩheo gĩtĩ gĩa CS nĩ president, ũkĩremwo nĩ wĩra, ũkĩingatithio, president agĩkũiguĩra tha, akĩona reke ngũrehe haha State House ũndarage, ũkĩremwo nĩ wĩra. Rĩu ningĩ woka kũrehe incompetence yaku gũkũ Gatũndũ, kaĩ rĩu nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera tuone makĩerekanĩria mĩguĩ mĩrũrũ ya gĩsiasa. Nake no akĩona arakiuga we ndarambĩrĩria kuma harĩa thĩ, we nĩ atigĩte aka thukuru na barabara. Rĩu kĩrĩa we arenda kũrehe nĩ ũthii wa na mbere na kwambatĩria gĩkĩro gĩa mathomo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ. Rĩu nĩ tũgweterera ena unfinished business. Nĩ kwenda kuga rĩu itoĩ kana hihi nĩ hĩndĩ aramenyire nĩ unfinished. Na you see nĩ arauga atĩ nĩ arĩkĩtie gwĩcokera na akona hinya ũrĩa mũnene ũkoragwo thĩinĩ wa mbunge. Ũguo akiuga he tũmaũndũ ndeciragia no njĩke ndĩ itĩ-inĩ ingĩ, no ndĩrarĩkirie kũmenya tũmaũndũ tũtũ rĩ no njĩkire ndĩ thĩinĩ wa mbunge. Na nĩ tũgweterera tuone, na nĩ njũĩ last week nĩ wakĩrĩ na nginya mũndũ gwĩtwo JJ Mũrĩgĩ. JJ Mũrĩgĩ onake no aranyotera gĩturwa kĩu. JJ Mũrĩgĩ no aramereria mata gĩtĩ gĩkĩ kĩa Gatũndũ. Koguo ona magĩtitimũranaga marĩ erĩ rĩ harĩ ona ũngĩ, na nĩ ũkũririkana no tare arĩ namba igĩrĩ na arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na agĩtuĩka namba igĩrĩ, na rĩu nĩ ũrakĩona rita rĩrĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Koguo arĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Nĩ maingĩrĩte marĩ hau, DCP matirĩ maraingĩra Azimio, nĩtũkuona mwerekera, tuge United Opposition. Koguo nĩ tũgweterera tuone. Na andũ aya erĩ rĩ nĩ megũkorwo magĩtitimũrana na gĩkĩro kĩnene, but I feel Moses Kuria ndirĩ sure nĩ egwĩtia gĩtĩ gĩkĩ. Kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩona agĩcenjia rĩ mũrũgamo wake rĩ, maybe is a man on a mission, na arageria kuona nĩ ha relevance yake gũcoka gĩsiasa, tondũ nĩ igũtha inene mũno harĩ mũndũ warĩ gĩkĩro kĩa CS. Kĩu nĩ gĩkĩro kĩrora nginya campaign ya 2022 twamũigaga kĩrathi kĩa Rigathĩ wa Gachagua, Ndindi Nyoro, kĩrathi kĩa andũ ta Anne Waigũrũ, na arĩ na mũgambo mũno, akĩrĩ twakĩmwĩta njamba ya rũrĩrĩ. Rĩu ndikĩũĩ kana tukiuĩ nĩ haha bacĩire, no tokorwo ihinda-inĩ nĩ ha mbũri yatereire mũriha. Nĩ egũcoka hihi magomano-inĩ ma njĩra akĩmenye nĩ gwathire atĩa. Nĩguo tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ. No ũteti Aspirants Forum ĩrauga is Ruto's yellow wave losing momentum. Kĩama gĩake nĩ kĩrathiĩ gĩgĩteaga rangi wakĩo na mayũ, na mũno makĩria
tondu agikuruhanagio na mwena wa Rift Valley. Hii Rift Valley ni kunyitana na gicigo kia Mount Kenya. Hau niho uhoro uri. Kiuria giki giroka ni undu wa mucemanio uria president eriga gwika wa aspirant State House. Na agikiuga ni ndacemania na aspirant 12,000. Atuga uyu ni undu utari woneka. Ni murona uria UDA twendetwo ati iri twahota kugomithania aspirant 12,000. No thutha-ini ucio ri andu ni makoretwo magika analysis ya kurania atiriri andu aya 12,000 ri maumite kwa ingi. Kiuria kingi andu aya ri mathiete kuu ni nyota wa tigitie kana hihi he kindu kingi manyoteire waituika atiriri na ni kaundu mundu ari ona interest ciake watuika atiriri wa mbere andu aingi aria mathiete kundu guku maumite Rift Valley. Kiu nikio ucio niguo mutu wa mbere. Wa keri na ni undu ukoretwo kiariririo nenda-ini na gikiro kinene muno. Gwatuika atiriri andu mekire mathabu magiona atiriri nigetha uthie mucemanio State House ri urabatara urute 2,000 wiyandikithie ta aspirant. Na kuringana na uria gukoretwo gukihanika ri mundu athie State House ndakoretwo akiuma na thi wa 10. Andu magika mathabu makiona atiriri aigo ndirabatara 2,000 ri ndiandikithie na ici 2 uthio wo 8 thie na faida nyume na faida 8 ningi ri gathie State House ri reke ndi onere gukoragwo no ni guragituika atiriri ati andu ni maconokire muno tondu mugaru no uria merigagirira 10 ri ndaigwa mamundirwo kang'ori mundu akiinuka na ithatu mundu ari na gathire handu oete kari ga gukombora ni oete na ngiri agiciria ni agacokia kwanyitanire guo no riu ri ni undu president egukoro ena kirima kinene muno makiria hari kuona loyalist no gomithania andu 12,000 no kiuria ni atiriri ni andu aigana mena ngoro ya kiama kiu urendia no ririkane miri ya kiama kia UDA na gikiro kinene muno yari gicigo-ini giki kia Mount Kenya na nikio rona nginya chairperson wa UDA Cecily Mbarire aumite Mount Kenya majority leader okono mundu wa kundu ta National Assembly aumite Mount Kenya munini wa munene wa kiama deputy party leader aumite Mount Kenya koguo ndeto unyiti barua UDA gukundera Mount Kenya ni iguthainene muno hari kiama ni iguthainene muno makiria ni tuonete makiuga ona twageri gwika tukika ithurano grassroots ni tuonete andu aingi ni marenda guthurwo no kai wathie grassroots iyo to ni kuo tugituraga grassroots niyo itagwo ground ground gutenderire na riu umenye kaundu gaka ka ngumo ya UDA gucambicũka ri tutikamione uguo tondu menye giki nikio kiama kia mutongoria wa bururi na ni kiama kia mundu urenda kuruirira giti giake koguo ngumo ya kiama igicambicũka ni kuonania onake thabarĩ yake ya gucoka State House no irathie ikirituhaga ni tondu giki nikio kiama kiria arakenda gukirugama nakio koguo ni tugweterera tuone matua maria kiama giki gukorwo gigitua na tuone hihi gukorwo gugithia atia aya karatathi-inĩ ga gatandatu no tuthiĩte wega no uteti Defiant Sifuna and the battle for ODM's soul and survival kuma uria wakiri mutongoria wa kiama giki ahuruka kiama giki ni gikoretwo na njatukano ni turona kuri aria mari thirikari-ini na kuri aria marakiehera kana makieherete kana ngoro yao ni ironania matiri thirikari-ini niguo tona mundu ta Sifuna Babu Owino aingi matiramenyekana na murugamo wao na ni ndronire nginya kwina kanyamu
keho akambĩrĩirie garetwo Linda something ni hena movement marenda kwambia ya gũthiũrũrũka makĩria andũ arĩa mataranyita mbaru thirikari nyandandũku na thirikari ya ũrũmwe broad based na rĩu rĩ kaũndũ gaka rĩ ka ODM rĩ rĩu ngwĩciria nĩ rĩteire nguo no kũrathiĩ gũgĩtenderaga na nĩ ũrona okorwo nĩ mũndũ ta SG wa kĩama ara insist NDC ĩyo ndiramĩtigĩra na nĩ ũmenye Sifuna nĩ eriga gũtarĩria wega katiba nĩ ya kĩama nĩ irauga in case mũtongoria wa kĩama angĩkua kana akorwo resign kana akorwo ndarĩ na capacity ya gũtongoria kĩama nĩ gũbatiĩ gwĩkwo NDC nĩgetha gũthurwo party leader mwerũ arauga ndĩrĩ na thĩna na Oburu no nĩ gũthurwo party leader mwerũ no nokorwo NDC ĩyo ĩgekĩka aikio nja ta SD ndarĩ na thĩna no katiba ya kĩama nĩyo arauga ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo tondũ kwahanire tarĩ gũtiganĩra tarĩ inheritance exactly na mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ akoretwo akiumbũrania maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ mũthenya ũngĩ akiuga nĩ ararigwo nĩ kĩĩ gĩratũma ODM ĩkorwo ĩgĩka maũndũ maingĩ na we eta signatory wa account ya kĩama ndarona mbia ikiuma account-inĩ koguo nĩ ararigwo mbia ici irabanda maũndũ maya mothe rĩ irauma kũ na ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩirio mũthenya wa ira nĩ mũndũ gwĩtwo Ruth Odinga na arauga niĩ rĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna rĩ nĩ tũtige kũmũhũra nĩ tũmũcokerie ciũria iria aroria nĩkĩ gĩratũma thirikari ĩ-support activity citũ no ĩna thirĩ witũ wa kĩama wa birioni 12 no ndĩratũrĩha ĩrenda tũthiĩ na mbere gũtuĩka twĩ ngombo gũthiĩ na mbere gũtuĩka ngombo ciao nigetha matũ financeage magatũ control decision citũ haya no tũrathiĩ wega tũrore accounting cost of skills nĩ TVET modules na fees collide mũthenya wa ira mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa TVET niwe wĩtagwo Esther Mworia nĩ arakorirwo akiuga hena modularization iho ĩgiĩ thukuru cia kothi cia moko na agakĩhinyĩrĩria atĩ gũkĩnyihanyihia ihinda rĩrĩa arutwo maroyaga rĩa gĩthomo na gũrĩkunderia na mĩeri 3 nĩ marona harĩ na umithio tondũ arutwo nĩ marahota gũthoma na gũkinyanĩria kothi iria mathomeire na kũhota kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra kana muonere waku nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na ndeto ĩyo ĩgiĩ TVET kĩndũ kĩa mbere focus ya mbere ĩrĩa mabati gũkorwo makĩũrania nĩ atĩrĩrĩ wa mbere ciĩtagwo kothi cia moko nĩ kothi cia moko tondũ nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno na kothi ici ingĩ kothi ici ingĩ nĩ irĩ theory nyingĩ mũno maũndũ ma gũthoma mabuku-inĩ no ici cia moko nĩ waki gũtuma kũruga kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũbatiĩ kũrania nĩ atĩrĩrĩ ona tũgĩkunderagia mahinda marĩa arutwo marĩthomaga kwĩna mĩeke ya mawĩra mĩeke ya mawĩra na indo ici cia gwĩka na moko rĩ tondũ okorwo nĩ ta mũndũ reka mechanical engineering nĩ arabatara makari mau indo icio okorwo nĩ maũndũ macio mothe indo ici cibatarĩkanaga rĩ ciĩho tondũ no ũkorwo marakunderia kahinda tondũ practical nĩ inyihĩte thĩinĩ wa macukuru tondũ hĩndĩ ĩrĩa indo icio cia gwĩka practical ikĩnyihire rĩ nĩwona kahinda nĩ gekũnyiha niĩ woni wakwa ũngĩkorwo wĩ mongerere maũndũ practicals iria andũ acio mareka mathome maybe na mĩeri 3 practical ciongererwo ciongererwo cikorwo ciĩ nyingĩ tondũ ndĩna experience ya ndanacera macukuru-inĩ maigana ũna makĩria ma thirikari
no kona murutwo athoma ikindu ta course ya mechanical engineering no arikia gwika course ya mechanical engineering irabidi athie garage-ini ya mundu onagio gaka niko gaburaita gaka niko ndo indo icio ciothe tondu ekuria ri ona cukuru ya wira wa moko athomire theory indo ici thukuru ndi equipetwo na indo iria irabatarikana wa mechanical athie amenyagire ngari na kiria kiri ngari-ini eragwo ndehera ki akarehe koguo ni kaundu we ubatara kurorwo na bado marihi ma TVETs ni njiguite fununu ni mongereirwo ki uguo koguo ni wega harorwo hau bururi ni ukwenda utherio na uthambio uyu tondu umenye iyo niyo direction iria in fact ni bururi ukoretwo muno ki invest na ugi focus muno na maundu ma TVETs na ginya tukona ginya moyano-ini ma universities amwe a andu aria makinyitie grade cia university magithura kuingira TVET by the way ni ingi muno koguo ni ukona mundu ni anyitire mundu cio agirwo gukorwo agithomera udagitari karani ga fegi no riu akauga ni ngwenda gutuika cerehani ngwenda gutuika fundi ni ngwenda guthie Michuki Technical kucukuru ta icio ukona andu magithura thukuru cia technical but I think ngona tari o undu mwega muno kwanja tondu tene ni wona mundu agithingiririo we wagia na ngoro yake ndiri guthie gutuika guthomera udagitari ngoro yake gutuma njuiri niguo koguo ekurikia degree yake anengere aciari athia gathomere kiria ngoro yake irenda na tuko ni maundu ta mau agwetwo horo wa gutuma njuiri kira maundu mena mbeca muno aya Gen Z could push 2027 voter turnout past 90%. Oni horo wa ma ni mareyandikithia ni meyumagiria hindi ya uikia wa kura ni ndina mwihoko muno na Gen Z na ngwiraga o hindi ndina mwihoko muno ni makaumira na makiria taru IBC iranirire kuma mweri wa 3 ni gugukorwo na mass voter registration iria cia gukiururio na gutwarwo hakuhi na muingi twakorwo na kirigiriro kinene na taru ni hakwa na twina arata akwa twina mubango wa gukamasho Gen Z uhoro-ini wa gukiregister kura na gutigirira ginya hindi yo yakinya ri ni tukaumira tondu mundu gwitwo ethicon ni eriga kwanirira ni marerigirira kwandikithia more than 6 million new voters na no akiona andu aya namba nene ni Gen Z aya tuingire thini wa gatheti ya The Standard ni ndirona ikiuga the illusion of numbers garagia gwiciria horo wa kiugo illusion tuge ni mwiro ni mwiro na gwiciria no tuge in this context no tuge ni kwihenia ni ta kwihenia kana illusion ni kuona uraka nyumba kindu ta kiu na meciria twi high school kana mwiro wa ngoro twi high school ri prep ya raihari nona mundu arorete mabati iguru agikama ng'ombe imagine maundu matari ho riu ngwiciria gatheti ya The Standard ni mbica iyo iracora illusion ikwira na kwihenia kwa ati twina namba we have the numbers na tithwe tureira tinie nawe tureira gathoni aca ni President William Ruto uragomithania andu State House akamahumba matonyo ma yeru akehenia na akeira atiriri namba ndinacio no andu aya mauma haha ri magathie makiugaga nie ni kagina ngugirite na uhoro uyu wa ginya uria arageragia gucora mbica ni turamuiguire ukiramuiguire confidence ria araragia na ngwiciria okohe kindu William Ruto akoragwa mastete ni kuyumia ona akionaga ni gutenderu akaria no rume wega ni arageragia gucora mbica na akageria kuonania atiriri
andũ aya ng'omithanĩtie haha 12,000 me aspirant nĩ ĩracora mbica ya ũrĩa kĩama gĩakwa gũkona andũ aingĩ kĩoteirwo na nĩ arakoretwo akiuga atĩrĩrĩ by the way atĩ nĩ aratanya kĩthurano gĩa 2027 ũrĩa ũgakorwo yarĩ mũng'ethanĩri wake nĩ aratanya atĩ gũkorwo amũcindĩte na kura gatagatĩ ka milioni 3 na milioni 2 rĩu rĩ ngwĩciria bado no illusion bado tondũ rĩrĩ woni wakwa tondũ rĩrĩ no kĩroto na nĩ kĩega nĩ kĩega no nĩ wega mũndũ akĩrota ũtukũ mũthenya tũka-actualize tondũ rĩrĩ William Ruto athurirwo na kura milioni 7 turume ĩmwe 7.1 million votes afuatĩtwo nĩ Raila Odinga na Martha Karua marĩ na 6.9 amatigĩte na 200,000 no nĩ waigua rita rĩrĩ arauga ũrĩa ũgakorwo njokete iageretie mũno ngamũtigana mita icio milioni 2 nĩ tuga arĩ na 7.1 47% ya kura iria William Ruto athurĩtwo nacio onoreirio nĩ kĩrĩma cio 47% hakuhĩ nuthu ya kura iria William Ruto aheirwo ciaumĩte kĩrĩma na nĩ waigua kwĩna fununu ĩrĩa ĩroneka tarĩ ma atĩ ica ikuhĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mekũgeithania na Rigathi wa Gachagua hena mũhuhu ũcio harĩ ũguo Icaweri nĩguo nĩ mũhuhu warĩtio nĩ andũ makĩrĩ na info tondũ na Malala deputy party leader wa DCP nĩ araugire nĩma nĩ gũkwanĩka ũguo andũ acio erĩ mangĩnyitana rĩ na harĩ ona mũhuhu nĩ ta manyitithanĩrio nĩ former president wa Nigeria Obasanjo exactly andũ acio erĩ rĩ tondũ nĩ ta makĩnyitanĩte rĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩona mũndũ gwĩtwo Matiang'i na Gachagua makĩnyuanĩra cai marĩ maĩ na kĩrĩa maĩ ma ndimũ by extension rĩ ũcio nĩ ta Gachagua na Uhuru andũ acio erĩ manyitanĩte rĩ nĩ kuga gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ nĩ gĩkwaria na kayũ kamwe na tũraria ũhoro wa kayũ kamwe karĩa gatarĩ mwena wa William Ruto koguo already William Ruto harĩ kura iria 7.1 arĩ nacio nĩ tatete nuthu koguo ũhoro wa atĩ nĩ agatigwo ũrĩa ũgakorwo mũcokete na kura milioni 2 kana 3 no illusion aya it is null and void Go School scandal 87 phantom learners on the books nĩguo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ndeto ĩno ĩratarĩirio nĩ CS wa gĩthomo Ogamba na nĩ tondũ ministry ya gĩthomo rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũigĩrĩra gabirũ mũtambo wa NEMIS kana namba ya register ya arutwo arĩa matũmagĩra capitation ministry ya hũra msasa kana ya mũrika namba ĩno rĩ ĩgakĩona nĩ kũrĩ na arutwo me list-inĩ namba ciĩho no gwathio ground arutwo acio matirĩ kuo na gĩkĩro kĩnene mũno arutwo makĩria ũgakora nginya makĩria ya 50 matirĩ kuo na nĩ andũ makoretwo magĩtũmĩrwo capitation ũgakora he thukuru ciĩ nginya register-inĩ cia thirikari na hatirĩ thukuru ground hatirĩ wathiĩ gũtirĩ arutwo na thukuru icio nĩ iratũmĩrwo capitation koguo ĩgacora mbica ya wogomu na ũici ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa ministry Chamo anjĩrire tũrĩkie Chamo arenda tũtirihe Chamo ma Ngai ũtũtwaraga ihenya tũgũthora mũno mũno tũgũkiuga atĩa rĩu nĩwe ndereba witũ na ngamathama nĩguo ngathĩti kĩrĩ cama Chamo cama mũno rĩu atirĩ ũndũ tũgũkiuga kiugo kĩa mũthia njokie ngatho nĩ ũndũ wa arĩa matwĩrorera nĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Zaka Thuku
muno ni ndimwe ni munene wakwa. Exactly. He is my boss. Etagwo Zachary Gathuku. Exactly. I know he's watching. Ndimugeithie muno na tumutie no na Chamo ageithikire oho ona tuguthurite ogwo. Na tutikumurituhira ngoro ithui Chamo. Gwiciria Chamo ri ni tukwenda tutuirie mweri 14 kana he handu agatwarwo afagwo wega nigetha at least aturorage na ritho ria tha. Sawa sawa. Niguo. Thengio muno. Aya, thengio muno makiria JM Karanja ni gukorwo na ihinda riega na ithue. Niguo. No tugagicamirwo riu twatigwo tugicuna ciara ni tugacemania oro ringi. Koguo mwiroreri twitikirie twikirie oro hanini na ni tugukorwo tugicokereria thiini wa gikunjo gigi thiini wa tabarire no ya arahuka rikiratha ndugathi kuraihu. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset